Rĩu natara wa thibitarĩ ngĩera gũtirĩ kĩndũ kĩronekana, ngĩeragwo njoke mũciĩ. Rĩu ũndũ ũyũ rĩu au nathire nacoka mũciĩ ũndũ ũyũ wathiĩ ũkũrĩte, na rĩu ũkũrĩte biũ, rĩu nginya rĩu ũgatuĩka nĩ disturb, of which nĩnjĩkĩte operation ingĩ 3 na gũtirĩ kwagĩra. Rĩu ĩno ya kana nĩyo. Na Kezia nĩagereire maingĩ tondũ nginya arĩ na mũthuri aramũtiga tondũ wa stigma wa mũrimũ ũyũ, nginya arata nĩatwĩraga nĩ morire, na agereire makĩria mathĩna maingĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Dr. Joseph Mũrĩmi wa kuma kũrĩa gwa Save a Life, na twakinya haha twĩ Roiro, Kiambu County, twĩna Kezia na Reverend Mina, na Kezia twauma Nyeri ũmũthĩ, tũrabanga ũhoro wa treatment yake, twathiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩguo atũschedule for surgery. Kezia nĩngoretwo nake mĩaka ĩigana ũna, na surgery ĩno ĩgũkorwo ya kana, nĩwe nĩtwamũsupportire ĩgĩcoka, na yacoka tũrauga ta Save a Life tũtikũ give up nake, tũgũtigĩrĩra nĩateithĩka. Njokerie Akenya ngatho mũno tondũ Akenya nĩ andũ makoragwo na ngoro ya tha. Tarĩu ndauma kũrĩa Nyeri-rĩ, ndakinya harĩa bus station-rĩ, athuri mokire ana moka manjĩra Dr. Mũrĩmi ũrĩa ũraruta wĩra mũnene. Mũthuri ũmwe auma na igana agũkuĩte rĩa ranji na rĩa kũinũka, anjĩra Dr. Mũrĩmi igana nĩrĩo ndĩnarĩo, anengera Kezia, amwĩra Kezia ũhone. Tuoga twakinya harĩa Sagana-rĩ, tũcemania na thigari cia traffic cia tũrũgamia, ciĩra Kezia atũhe namba yaku ya thimũ, tũrenda gũ-support your treatment. Na tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na Kenya gũteithia mũndũ ta Kezia na angĩ aingĩ. Tũtũ gũteithia andũ makĩria ma 100,000. Reke njuge Akenya me wendi wa gũteithania. Na ũmũthĩ ndĩramũhoya, ũmũthĩ tũraingĩra season ya Christmas. Na Christmas nĩ ihinda rĩa kũheana, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na ũmũthĩ ndĩramũhoya mũnyitanĩre na Kezia nĩguo tũmũteithĩrĩrie. Na njokerie Kenya ngatho tondũ Kezia na tũkĩaria nĩtuonete tuonete we, tondũ nĩndarikana nginya Karango nĩokire na agĩkĩranga mbica kũrĩa online, twagĩa tũbeca, twakĩra namba ya Kezia ya twĩna tuo, no thaa ici tũkĩaria tũrenda makĩria ma 5,000 marĩa marendekana marĩa tũtarĩ. Na nĩtwĩkĩte investigation ciothe, tweka CT scan, tweka nginya biopsy, na good news nĩ atĩ ti cancer. Na tero surgery ĩno yarutwo, team ĩno yarutwo nĩagĩkĩrwo under treatment nĩguo ndĩgacoke. Rĩu ĩgũkorwo surgery ya kana, nĩtwenda mbeca nyingĩ cirendekana. Rĩu twakinya haha tũkwenda gũthiĩ na kũrĩa Machakos, twakinya twahũrĩrwo thimũ tũthiĩ mwena wa Eldoret, tũgũkoma gũkũ na rũciũ tũkĩrĩre gũthiĩ Eldoret. Nĩ mbeca cirendekana, Save a Life ndĩkoragwo na mbeca igĩte, ndĩkaga biacara. Kĩrĩa twĩkaga tũtegemagĩra Akenya, andũ a wendi mwega, arĩa matũikagĩria ciringi 10, twendi gĩbaũ, na mbeca ici citũmĩte kana cikatũhotithia kũruta ũrĩa twĩkaga ũmũthĩ. Na ngamũcokeria ngatho mũno. Ũyũ tũgire tũgũka haha, twahũrĩra Reverend thimũ, tondũ ithuĩ tugaga twanjagia na mahoya, mũngĩ tũgatigĩra Ngai. Surgery ciothe twanjagia na mahoya. Atũhoera-rĩ, tũthiĩ na mbere na njani itũ. Kuoguo Akenya twĩ haha tũkĩmũhoya. Christmas nĩ ihinda rĩa kũheana. Christmas nĩ ihinda rĩa gũshare with the less fortunate. Gũshare na society, gũshare na community. Reverend atũhoire-rĩ, ndĩrenda Kezia mwarĩrie, amũhoe mũrũgame nake na Ngai.
ni akumurathima ni akuheana namba yake ya mugutumira no mutumire namba yake kana mutumire paybill number tukoragwo nayo 6054 600054 kana ithathatũ gĩbũgũ ithano inya account kari ka save no Kezia ni agutwarĩria arie na Kenya atũrejania mũrimũ ũyũ wanjirie ũrĩa mũthumburĩte na mũhoe muteithĩrĩrie Kezia wethani no twere mũrimũ ũyũ wanjirie rĩ ũrĩa ũgũthumburĩte. Okay. Ambere nyambe njokerie Ngai ngatho na ngeithie mwĩroreri wothe ũranyona arĩ marĩtwa njĩtagwo Kezia Mũkami. Ũndũ ũyũ wanjirie nĩ kaũndũ kanjirie nĩ mwana mũnini. Ũndũ ũyũ wathiĩ ũkũrĩte rĩu na njĩra wa thibitarĩ ngĩera gũtirĩ kĩndũ kĩronekana ngĩeragwo njoke mũciĩ. Rĩu ũndũ ũyũ rĩu au nathiire nacoka mũciĩ ũndũ ũyũ wathiĩ ũkũrĩte na rĩu ũkũrĩte biũ rĩu nginya rĩu gatuĩka nĩ disturb of which nĩ nekĩtwo operation ingĩ ithatũ na gũtirĩ kwagera. Rĩu ĩno ya kana nĩyo nĩ yao ya o mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie ũrĩa ngũrigitwa na ndũmĩrĩre clinics tondũ rĩmwe nĩ ũrigitagwo ũkaga kũrũmĩrĩra clinics tondũ wa mbeca na kwaga hinya tondũ nĩ na twana nderaga na no niĩ nĩ tũreraga ona hali ĩyo na no njokagĩria Ngai ngatho tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ wĩriragĩria agonagia na twana na niĩ Ngai nĩ aete na ngacokia ngatho which ari akwa na nditetagia Ngai mwĩraga maũndũ tondũ atwĩraga maũndũ mothe nĩ egocithagĩria wega-inĩ na maũru-inĩ. Ũguo nĩ eaga hinya na ngauga ndikaro nĩ mena no we ũrĩ au ũranyona ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ gũtirĩ andũ aragũtura no ngwĩra we ũndeithie. Hakwa niĩ ona ngĩa kũrĩa ndihotaga kũrĩa wega gũkoma ikoragwo ĩrĩ stress. Rĩu nĩngĩhoya raundi ĩno kwanja tondũ nĩ musimu wa Christmas andũ nĩ meyaragĩria na maũndũ maingĩ angĩ magathiĩ out mũkenjoy kũrĩa nyama. Niĩ ona ũngĩnjigĩra nyama hau ndingĩhota gũcirĩa tondũ wa thĩna ũyũ wa mwĩrĩ mũrona nĩ naguo. Ngĩera ngamwĩhoya mũndũ anjikirie kĩrĩa arĩ nakĩo na Ngai atuĩke wa kũmũrathima. No mũhũthĩre paybill ĩyo ĩ hau thĩinĩ ya screen ya 600,554 kana namba yakwa ya thimũ 0748 96 25 83 na mweka ũguo Ngai nĩ akũmũrathima. Tũnyitanĩre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũkanende kuona mũndũ arĩ na thĩna ũrĩa ũngĩhota kũmũteithĩrĩria no kĩo we mũteithie na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Kezia nĩ agereire maingĩ tondũ nginya arĩ na mũthuri aramũtiga tondũ wa stigma wa mũrimũ ũyũ nginya arata nĩ atwĩraga nĩ morire na agereire makĩria mathĩna maingĩ no mũthĩ ngamũhoya tũnyitanĩre na Kezia. Na Kezia nĩ aheana namba yake mũndũ aigua no atũmĩre namba yake no atũmĩre heana namba rĩngĩ 0748 96 35 83 na Kenya wothe ngamũcokeria ngatho mũno. Ithuĩ ta Save a Life tũtĩkĩte responsibility fully responsibility to make sure atĩ Kezia nĩ ateithĩka. Ndĩrahoya mwaka ũyũ ndũgũthira ya hope tũthiĩte thibitarĩ thaa ici mwaka ũyũ ndũgũthira atekĩtwo surgery na nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ makĩria mũndũ ta Kezia na angĩ aingĩ. Koguo na Kezia nĩ nĩ agũteithĩka rĩrĩa na mandagĩtarĩ aingĩ max official aingĩ na magatwĩra plan ya treatment ya Kezia. Na Kezia maybe nĩguo Kenya ma understand challenges iria ũkoretwo ũkĩgerera nĩ ta irĩkũ mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera na mũrimũ ũyũ. Nĩ ngoragwo na mathĩna ũguti rĩmwe nĩ ũkoragwo nginya na arata ũkamahe mathĩna maku matingĩgũteithia magũtenga magakwaragĩrĩra. Alafu rĩu niĩ ngoragwo nginya na challenge ya rĩu niĩ gũthiĩ mbere ya andũ rĩmwe no nĩ ndemagwa tondũ no ũthiĩ mbere ya andũ rĩu matuĩke ona maũndũ marĩa magwĩkaga rĩu nĩ maremwa manje makwĩrorere. Yani rĩu niĩ nyonaga nĩ ũru onakorwo nĩ umagĩrĩria rĩ nĩ nyonaga nĩ Ngai andeithie
Gisi ndigitweane ta andũ arĩa angĩ tondũ rĩu no wone nginya mũndũ agĩtheka ũkora nowe ũrathekererwa. Rĩu no ihoya rĩakwa tu mũndeithĩrĩrie ũrĩa Ngai ekũmũteithia. Ona niĩ ũndũ warua ngakoragwo ndĩna gĩkeno kĩu gĩa gũkenerera ũndũ ũcio warua, ti kwĩmena kana kuona ta ũrarirĩrwo. Reverend nĩanjĩra atĩ kũheana nĩ worship na mwendera to worship Ngai tũgĩteithĩrĩria Kezia. Gũteithania ti gũte. Mũndũ ũrutaga ciringi yake, you don't waste it. Nĩ mbegũ ũhandaga na gũtũra ũgethete. Tondũ Biblia nĩugaga atĩrĩrĩ, mahanda maingĩ me magetha maingĩ. Na the hand that giveth is the hand that receiveth. Na njokerie Akenya ngatho mũno. Akenya mararuta kĩndũ ciringi ciao 10, gĩbaũ, 100, ũratua ciringi yaku. Ngai akũrathime mũno na kuongerera kĩngĩ na kĩngĩ. Mũndũ ũrashare rũgano rũrũ rwa Kezia, Ngai ndakũrathime. Tondũ okorwo ndũrĩ kanyama ũmũthĩ, no share, no tanga friend ateithĩke. Ngai akũrathime mũno. Na andũ arĩa mokĩte nginya gũtũteithia gwĩka video ici cia Kezia rĩ, Ngai amũrathime tondũ mũra understand ũhoro wa humanity. To wĩra ũyũ rĩ, Kezia tetiahoire akĩhoya gĩturia maru akahoya mũrimũ ũyũ. Mũirĩtu mũnini wa mĩaka 30. Nĩ mũrimũ wokire ũgĩcoka nginya andũ makĩnoga nake. Niĩ ndaugire Kezia, na ngĩmwĩra Kezia, I will never give up on you. Toti kwenda gwaku. Niĩ ngũrũgama nawe ndigĩrĩre nĩwateithĩka. Na niĩ personally ngĩruta wĩra ũyũ nĩ njũĩ this is my purpose in life. Na Ngai, when I was created, Ngai ani created ndutaga wĩra ũyũ wa gũteithania. Nĩ nyonete ũtugi ũrĩa hete wa kũruta wĩra ũyũ. To ti raithi kuoya mũndũ ta ũyũ no ũngĩ magateithĩka. Na Kenya mũgathi na mbere kũrũgama na ithuĩ. Is not easy. No Ngai nĩatũhete ũtugi ũcio, agatũhe nginya reke njuge wisdom, ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ na akarũgama na ithuĩ. Tondũ Ngai agĩkũhe assignment, agũkũhe nginya andũ a kũrutithania na wĩra ũcio. Koguo ithuĩ ta Save a Life tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ na tũgĩtigĩrĩra Kezia nĩyahona. It's not easy. Mũramenya these are complex case. Nginya gwĩka scan icio, biopsy, transport is money. Even the major surgery is money. No Ngai agĩkũhe assignment, agũtũmĩra nginya andũ maraika akũruta wĩra ũcio akũhe. Koguo nĩ njũĩ nĩtũkũ actualize wĩra ũyũ. Nawe ngũhoe tafadhali, okorwo nĩwonaga video gaka ga Kezia, ngana mbica cia Kezia, tafadhali support. Call to action. Indo nguga mambo ni matatu. Wa mbere no support kwa wĩna mbeca na kĩrĩa wĩna kĩo. Gĩa kerĩ no share video ici, no tanga friend. Kĩndũ gĩa gatatũ rĩ, Kezia rĩ anahitaji maombi. Na nikio ndĩna Reverend gũkũhoya mũhoere na uge kiugo kĩmwe nĩguo andũ marũgame na Kezia. Reke njuge nginya ũmũthĩ wĩ haha, nĩ Ngai wakwa lao wone rũgano rũrũ nĩguo worship hamwe na ithuĩ ũrũgame na Kezia. Na Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Chokere namba Kezia, heana namba ĩyo 0748 48 96 25 83. Heana namba ĩyo rĩngĩ Kezia 0748 96 25 83. Ũtũmĩre namba ĩyo, watũmĩra paybill number ciothe nĩ cigũkinya, cigũteithia Kezia. Nĩ njugire Save a Life take responsibility. Na ithuĩ kengũĩre tũheaga mũndũ mbeca, tũmũpromise tũgũtwara thibitarĩ gwĩkwo surgery, tũkũinũkie. Tũtiarĩ tũkũmahe mbeca. That's what we do. Nikio Ngai akoretwo nginya since we started, Ngai akoretwo agĩtũhe grace ĩyo ya kũruta wĩra ũyũ. Reverend, reke ngũhoe ũke haha nĩguo ũkiuge kaũndũ nawe. Gwĩkĩre no nĩ microphone.
Na tondu ino ni ya online re. David ndagika igiri. Okay. No kihoere nginya uria kuria no successful surgery. Thank you mwiroreri witu ni kunyitana na ithuĩ nigetha tutigirire ni tuona urigitani wa Kezia. Thank you we save a life ni witika kuhuthika ni Ngai especially hinda riri ria Christmas. Na nikio nie na Shifra program Shifra organization ni tukunyitanira hamwe na inyuĩ tutigirire ni tuona urigitani wa Kezia. Turahoya Ngai na tugetikia Ngai ni akuingirira na tutigacoka gwika treatment ino ringi tondu Ngai ni akumuhonia na mwike wega tondu ni wa magegania. Kezia ndirenda tuhoe. Ni twagucokeria ngatho Ngai witu ni tondu we wi mwega na wi mwihokeku. Thengio ni tondu wa muturire wa Kezia wi moko-ini maku. Ni ukumurathima, ni ukumuhonia na riu undu uria wothe madagitari mahaririirie gwika utatanguria Baba. Na nigetha undu wakinyanira turigia na ihinda ria gucokeria ngatho. Twakwihokera maundu manene, twakwihokera uhonia wake, twakwihokera mbeca iria irabatarania, twakwihokera procedure yothe. Thiini wa ritwa ria Jesu, rathima save a life na riothe makurugama na Kezia nigetha urigitani wonekane ni undu wa Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Mwiroreri witu nyitanira na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa Christmas ririkana Galatians 6:10 yugaga do good to all. Do good to all. Ikawega kuri andu othe, ikawega kuri Kezia ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Thank you, asante sana. Thank you, asante.